Tũgĩtithie ndereti ĩyo ĩragĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV ũnyitanĩri na ceceni ya K24. Ndigũkorwo ngĩoya mahinda maraihu gũkũmenyithia marĩa makĩhanĩka, no ndagĩka 15 tu nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra o thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere ĩgiĩ The People's Dialogue. Nĩguo ngũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Thibitarĩ wa Kenyatta kuga Boniface Kariuki, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrarathirwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira, nĩarĩkĩtie gũthĩnjwo kĩongo na kũrutwo rithathi gũkũ bamĩrĩ yake ĩgĩthingata kĩhoto. Kĩama kĩa mawakiri LSK na ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku gũkũ maabitha erĩ arĩa marakuruhanio na kũratha Kariuki makĩrũgamio wĩra. Onjoria taũni-inĩ ya Nairobi kũũria thirikari kũgitĩra biacara ciao rĩrĩa mĩrũrũngano ĩrahanĩka kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Na OCS wa ceceni ya Central Samson Talam ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 15 nĩguo ũthuthuria ũkorwo warĩkĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na Nyambura wa Mũcanwe mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ. Mũnene wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi George Seda nĩaugĩte abithaa wa borithi ũrĩa ũronekanire akĩratha mwendia wa mask hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira nĩegũkinyio igoti-inĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Capitol Hill. Maabithaa kana maabithaa erĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ a gũkũ Nairobi kũrĩa Cleansy Baraza Masinde nĩ abithaa wa borithi ceceni-inĩ ya Kayole, nake Duncan Kiprono nĩ abithaa wa borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Oho Seda nĩaugĩte nĩ mombĩte gĩkundi gĩa gũthuthuria gĩkundi kĩa nyanake iria iratharĩkagĩra arũrũngani na mũthĩ wa ira. In ideal situations, we would totally discourage the issues of sponsoring goons in such areas. Because once you sponsor goons, one thing, there is what you call fear with the people who are very simply undertaking their task. And goons come with various notions, and the notions will include even those breakings, robberies, and even others stabbing others, because they are what you call the dirty crowds. So those ones will be unearthed. In the event, we could also see some areas where one of my officers shot at close range a protester who was not armed. That one, as a police fraternity, we call it unfortunate, and it could not be allowed to continue. This is a gentleman who was very, very clear. He was alone and armed. He was shot by a rubber bullet, which was close range, occasioning him some other injuries, and now is undergoing in hospital. That one we also discourage, because once we are on duty, we are not seemingly at war with our publics, but we are there to provide. Andũ 16 nĩo maratwarirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kwamũkĩra ũrigitani marĩ na nguraro, amwe ao irĩ cia rithathi kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa ũrahanĩkire taũni-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira. Harĩ aya andũ 7 nĩo marakomire, 9 makarigitwo na kũinũka, 2 magathĩnjwo kũrutwo rithathi. Boniface Kariuki ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi amũrĩkĩtwo nĩ kamera arĩ ũmwe wa angĩ ana metereire gũtwarwo thieta gũthĩnjwo. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrahanĩkire taũni-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira wa kũhinyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat atige wĩra kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Omondi Ojwang, mũrũrũngano ũrĩa ũratigire andũ na nguraro imwe irĩ cia rithathi na biacara irathũkangio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, ndagĩtarĩ William Sigilai, andũ 16 nĩo marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na nguraro imwe irĩ cia rithathi, 7 ao nĩo marakomire, thakame, 9 mararigitwo na marainũka, 2 marathĩnjwo kũrutwo rithathi na angĩ 4 metereire gũtwarwo thieta gũthĩnjwo. 2 aya marathĩnjirwo hwaĩ wa ira nĩ hamwe na Boniface Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya mũtwe hakuhĩ na gũtũ nĩ abitha wa borithi akĩendia tũrembeko twa maniũrũ kũrĩa rĩu atigĩtwo athũkĩtio tombo na ihĩndĩ rĩa mũtwe na mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani. Ithe wa Kariuki Jona Kariuki ũrĩa nĩ mwendia wa mĩarĩro araire aikaire thĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta etereire kuona mũrũwe, kuona guoya wake ũrarĩ mũrũwe nĩ akuĩte, kũrũmĩrĩra mbica iria aronire ikinyagio nenda-inĩ na nguraro iria ararĩ nacio, akiuga arenda kuona kĩhoto kĩa mũrũwe. Mungu asaidie tu apone na serikali wache hiyo mambo ya kupiga mtu innocent. Juu huyo ni kijana anajitafutia mali yake, alikuwa anauza maski, si kuiba, alikuwa anaiba. Na hakuwa hata ameshika mawe ati anataka kupiga polisi. Na kila mtu anaona hata vile alipigwa. Maya magĩthiaga na mbere famĩlĩ ya Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a matigĩtwo na ruo na kĩeha kĩa mwana wao, kũrĩa nyina wa Kariuki atangĩhithire ruo na maithori akiuga mũrũwe ararĩ mũndũ mwendi thayũ na nĩ aramateithagĩrĩria kĩmũtũrĩre. Ti mũthirikari agerie kuoherwo ikinya tondũ nĩ akũgera andũ aingĩ ngero na gĩthurano gĩkĩ kĩngĩgakinya ndiũĩ nĩ atĩ gĩgũthiĩ oko marĩũragaga mbeũ nini kamagagĩthura na nĩo twerekeire. Aciari, andũ a itũũra na atongoria a Murang'a nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga no nginyagia kĩhoto gĩa Kariuki gĩkinyanĩrio. Aramũrathire tũhũ tũhũ, kũrarĩ na arĩa maraikagia mahiga tũronaga mena mĩtĩ, acio nĩo angĩrathire kũratha. No rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra-inĩ wake, ona akorwo kũrarĩ na maandamano tũtingiuga nĩ kwandamana arandamanaga. Tukahenio ni atiga wira na gutire wira atigite, akahurwo transfer agatwarwo na kuu Nandi kana kuria kungi. Ithuĩ na ithuĩ mwana witũ agũtũra arĩ kĩonje. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩgũkinyũkio mũciĩ ũyũ igũrũ rĩ mwana ũcio? Tũkwenda kũria thirikari atĩrĩrĩ, mwaririkana mĩaka o ĩno Kamau ũcio Ojwang'i ũcio no maramũthurire. Tafadhali nĩ ngwenda kũria atongoria othe twĩna marakara mũno, no nginya maica ma Akenya maheo gĩtĩo. Aruna a Kariuki arĩa makoretwo makĩhũra biacara nake nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga marenda kuona abitha ũrĩa ũrahũrire Kariuki rithathi agĩkinyio igoti-inĩ. Philip Ochieng kuma thukuru wa Kenyatta University onake nĩ arahũrirwo rithathi cia mũbira guoko na ngingo-inĩ, ũrĩa arunake mauma na matũkũya na mamũruta wandi arie na andĩki a mohoro. Maabitha erĩ a borithi arĩa mararĩ hamwe, ũmwe wao akĩonekana akĩhũra Kariuki rithathi, arĩa nĩ Cleansy Barasa Masinde na Duncan Kiprono nĩ matigithĩtio wĩra na magaikio ngono metereire gũkinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩkũmithĩtie maabitha borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira kũrĩa mũndũ ũmwe arahũrirwo rithathi na kũgurario ũru ona thengia wa gũkorwo ndararĩ na matharaita. Maya magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa magoti nĩ rũhete Akenya mwĩhoko wa gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo makĩria harĩ macira marĩa marĩkĩtie kwandĩkithio igoti-inĩ ta cira wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Tharĩkĩra iria iratabanirio nĩ maabitha a borithi hamwe na nyanake irethaĩte na mĩtĩ ya macembe mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano nĩ ĩmenereirio nĩ ikundi itiganĩte. Kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩenda arĩa maraingĩrĩire mũrũrũngano wa thayũ moerwo makinya ma kĩwatho. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ mokĩrĩire maabitha a borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku, makĩenda mũndũ wothe ũrekuruhanirie na tharĩkĩra cia mũthĩ wa ira arĩa nĩ hamwe na mũborithi ũrĩa ũrarathire mwendia wa mask mahingũrĩrwo thitango kũrĩa ningĩ morĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi a IPOA ĩhanyũkie ũthuthuria. Should this trend be allowed to continue, the relationship between the public and the police faces the risk of damage beyond repair. That cannot become our reality as a nation. Igoti nĩ rĩaheanire directions mwaka mũthiru na rĩkiuga atĩ mũthigari wothe ũrathiĩ gũ control demonstrators ndagakorwo ehithĩte ekĩrĩte mask, ndagakorwo ekavĩte ũthiũ wake, amenyekane nĩ ũrĩkũ, na akorwo ekĩrĩte namba yake ya wĩra. Ciĩko ici no imenereirio nĩ rũhonge rwa igoti rũrĩa rugĩte maabitha a borithi marahũthĩra hinya mũkĩrũku nĩguo gũthararia mĩcemanio na thengia wa gũkorwo ĩrĩ ya thayũ gũkũ makĩrĩra akenya atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio kũrĩ macira marĩa mandĩkithĩtio megiĩ ũnyamarania. Shall not dance to the piper of a statement that is not only ambiguous but also fails to take responsibility for the criminal conduct of the officer in question. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa Crime CIPOA no gĩũkĩrĩire abitha wa borithi ũrĩa ũraguraririe Boniface Kariuki kũrĩa moigĩte ĩno nĩ njĩra ya kwenda kũguoyohia na kũnyamaria Akenya. Ni wakati umefika ama umewadia ya kurejesha mfumo wa sheria, utawala wa sheria, sio utawala wa yale mambo tuliyaona jana, mahuligans ama magunzo wameletwa. Ona kũrĩ ũguo honge cia ũgitĩri ciũrĩtio kũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo wa kũgitĩra mũingĩ ĩndĩ ti kũnyamaria na gũtharĩkĩra andũ matarĩ na matharaita. Inspector General of Police aririkane atĩ ena command responsibility na angĩkorwo nĩ mekwenderea gwĩka maũndũ marĩa marathiĩ magĩkaga na mbere, mamenye ithuĩ ta kĩama kĩa mawakiri nĩ twanjĩrĩirie mĩtaratara ya kũ initiate contempt proceedings tondũ matiratĩa watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ orĩtio eyeherie gĩturwa-inĩ kĩu thutha wake gũkuruhanio na nyanake cirahũthĩkire mũrũrũngano-inĩ gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Ambunge a mwena wa mũng'ethanĩro nĩo mahinyĩrĩirie ũhoro ũyũ makiuga atĩ Sakaja akoretwo akĩhũthĩra nyanake ici na kũiga ũgitĩri wa mũciĩ mũnene wa Nairobi hatĩka-inĩ. Mũthenya ũmwe tu thutha wa mũng'ethanĩro mũhiũ gũtuthũka gatagatĩ ka arũrũngani na nyanake iria cirethaĩte na thimbo, rĩu njara cia mwaho wa mũng'ethanĩro cirorereirio kũrĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Ambunge a mwaho ũyũ na kuma gũkũ Nairobi makuruhanĩtie Sakaja na gũkorwo arĩ we ũrabangĩte nyanake ici, na rĩu maugĩte atĩ ĩno nĩ dalili ya atĩ Sakaja nĩaremetwo gwathana Nairobi, na ũguo makauga atĩ abatiĩ nĩ gũtiga wĩra. Nairobi has lost direction, and we are calling out the governor. If the business of running the city has come out of his mind, he should resign. He used the chairman of the liquor board in every constituency to mobilize goons from those constituencies and brought them to Nairobi to cause mayhem and cause chaos, to steal, to destroy business, and we are calling Sakaja out. Governor Sakaja should resign, he should be arrested, and the government should call the day as it think it should be, because I think this government just want to kill the youths of this country. No nginya maica ma akenya maheo gĩtĩo, na hiyo sio tafadhali. Mũkenya wothe na haki ya kũruta mũtongoria o wothe mahĩtia. Ningĩ atongoria aya maugĩte atĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgiĩ rũhonge rwa borithi kũrekereria nyanake cing'ethere arũrũngani cigitĩrĩtwo nĩ borithi, na rĩu makoria ona mũnene wa borithi eyeherie wabici-inĩ. So the Nairobi County Commander should resign if he can allow goons to be in charge of Nairobi. IG, you should resign, because it happens that actually the business of your team is out of control and you are unable to control the situation. Ihinda-inĩ oro rĩu gĩko gĩa kũrathwo kwa mwonjoria ũmwe barabara-inĩ ya Moi Avenue gũkũ Nairobi nĩ gĩkũmithĩtio, na atongoria aya maugĩte atĩ mũborithi ũrĩa ũronekanire mũthenya barigici akĩratha mũndũ abatiĩ gũkorwo aikĩtio ngono rĩu. I think that today he should be in court, and this behavior is going out of place. Kenyan government has sent police to Haiti. to protect the Haitians from criminal gangs, but the Kenyan government through Sakaja, they are using the police to protect criminals. This is illegal. Mundu wagite wira ni undu uria economy hana. Mwanake wagite wira agathie kwihang'ia na kwendia mask. Ahote kuona kanyamu ga kuriha nyumba yake kuria Nairobi na guikara wega, akahurwo buruburu ya kiongo. Na mwanake ucio etagwo Boniface Kariuki wa haria Murimo Kangema. Tukwenda kuria thirikari atiriri, mwaririkana miaka o ĩno Kamau ucio, Ojwang ucio no maramuthurire. And I call upon the County Assembly of Nairobi to stand up and do their job. As we speak today, the motion to impeach Sakaja should have already been tabled. No ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ andĩki a mohoro, Sakaja nĩ areganĩte na atĩ nĩ aranyitire itemi kũrehe nyanake icio na akoria honge cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria wa gũkũrana nũ ũrarutire wĩra ũcio na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwanake akwandĩka kaũndũ ng'enda-inĩ atĩ thirikari yo yenyewe ĩkaruta maica make muoyo-inĩ, na andũ a Kenya mena kĩeha na nĩ ũndũ mũũru mũno thirikari ĩkoretwo atĩ nĩyo ĩreka gĩko ta kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ riboti ĩyo, na ta ũrĩa ngũkwĩrithĩirie mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ, na tũgakũria ũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngũgũtiga moko-inĩ ma ndereti ya The People's Dialogue ĩrĩa ĩratwarithio na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya K24. Ngũikie thĩinĩ wa studio mwena ũcio ũngĩ. Gĩa na wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. And our sign language interpreter has been Walter Asewe, and I now take you over to David Kagina to continue the rest of the program. All right, thank you, Bentura. Indeed, to the viewers, welcome to tonight's special edition of the People Dialogue that has been ongoing since 6 p.m., both here on K24 and Kameme TV. I'm your host, David Kagina, and we're diving into a subject that continues to shake the nation's conscience. That is police brutality in Kenya. Now, from fatal